Thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, makĩria ya andũ 800,000 nĩ makuaga o mwaka kumana na malaria, na gũkũ bũrũri-inĩ makĩria ya andũ 10,000 nĩo makuaga o mwaka kumana na mũrimũ ũyũ. Ũhoro ũyũ nĩguo ũtũmĩte thirikari ihagĩke mĩtaratara ngũrani ya kũnyihia na mũthia kũnina ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ ũyũ wa malaria, arĩa mahutagio mũno nĩguo arĩ ciana nini. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ arugũrĩtie Kanjũ ĩrĩa gũteithĩrĩria thirikari kũhũrana na malaria. Mabũrũri mangĩ mana tu thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nomo mathondekete Kanjũ teno ya mwanya ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. The greatest burden, as was ably demonstrated here in the presentation, is in Busia and Siaya, where incidence is more than 6 times higher than the national average. Many factors account for this, but perhaps none so much more than the presence of extensive number of breeding sites near homesteads. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, mũrimũ wa malaria ũgũmĩire itarũ cia Afrika na Asia na gĩkĩro kĩnene, na thirikari cia itarũ ici ikoretwo ikĩgeria ũrĩa wothe ingĩhota kũhukia mũrimũ ũyũ kaimana. Africa is not on track to achieve its 2020 target of reducing malaria incidence and mortality by 40% and the goal of eliminating malaria by 2030. Malaria magwatanagio nĩ rwagĩ mũthemba wa Anopheles rũrĩa rũkoragwo na plasmodium ĩrĩa ĩrehaga malaria, ũguo warũmwo nĩ rwagĩ rũu ũkanyitwo nĩmo. Ũhoro mwega nĩ atĩ ataaramu a gũkũ bũrũri-inĩ manyitanĩire na a kuma bũrũri wa Ngeretha nĩ mathundũrĩte njĩra ya kũrũa na malaria, ona gũtuĩka ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Rwagĩ rũrathecwo na tũgunyũ tũnini tũĩkaine ta microsporidia tũrĩa tũrĩaga plasmodium ĩrĩa ĩrehaga malaria. Ũguo nĩ kuuga rĩu rwagĩ rũu rũtigũkorwo na malaria, na ona twana tũrĩa rũkũgĩa tũtigũkorwo na malaria. Ũhoro ũyũ ũkũhotithia rwagĩ gũthiĩ na mbere na gũciarana o ta mũtugo, no nĩ rwagĩ rũtarĩ na ũhoti wa gũtambia malaria. Estimates suggest that workers miss nearly 12 million days of work each year in Kenya because of malaria. This is equivalent to removing the productivity of some 50,000 workers from our economy. Mwĩhoko nĩ atĩ ũthuthuria ũyũ warĩka, mũrimũ wa malaria nĩ ũkũhukio kaimana tũgĩkinya mwaka wa 2030 ta ũrĩa thirikari ĩtanyĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.